Thengi muno mwiroreri wa Kiheo TV gakunyita ugeni gakwira karibu sana. Muthenya wa Tuesday ni muthenya mwega, muthenya gia tuhete kirathimo giake Ngai ni atuhete kirathimo kinene, kirathimo kia mbura na maundu mangi maingi twakorwo twi muoyo na tukamwira ni thengiu ithuothe hamwe nawe. Ni ngwetikia ati ni warikia kuingira hamwe na ithu thini wa tabarira ya muthingi ta uria ukoretwo ari mutugo wako ukurehera andu agukumiriria tukaraniria na makiria ma mothe tukamenya haria andu maumite na kana ni matua mariko mundu atuire nigetha korwo ari mundu mwega. Muturire-ini ni ubataraga mundu atue matua mega, na hindi yothe mundu atua matua mega muturire wake wanjagiriria hau niho thabari ya uturo ya wake ya bagiriria. Ni kuri andu maturaga o mature, ni kuri andu maturaga o maikare, ni kuri andu maikaraga ho oe bora gutuke na gukie ndaramaka ati riu gwatukana gwakie gugura ikara atia no hindirie yothe wimenya watua matua wauga nie ngugera njira ino, njira iyo ni kumagiriria kuria wathiaga. Uguo niguo tukakwaria haha muthenya wa Tuesday thini wa tabarira ya muthingi, na nikindakurehera by the way ngoretwo ngikurehera andu atheri muthi ndakurehera mukurino nigetha at least nake tuigue akurino ri ni mageragira maundu mundu anagerera maruo ringi akurino kana akurino makona kama muturire ka special like tukorwo tukigwa kuma mugani witu wa muthenya wa umuthi uria ngikureheire nyini jitagwo MC John wa Githomo, na ta uria ngoretwo ngikwira kaingi na kaingi ni ati nawe ndugatukiragire wi hau mucii ugatwaririe kugirira namba itu ya SMS iyo screen yaku na kana makiria ugatwaririe kugirira kule muno wa Facebook Kiheo TV kana kule kwa MC John wa Githomo watwaririe ku guothe no nagikorwo oro nawe no igwena wende gukorwo ugishare story yaku na ithui ya rugendo rwa witikio rwa kuria rukoretwo ruthiite kumare wa mberiirie kumare warereirwo uguo nginya aria ukite nigetha twike kiwuriri ni matua mariko watuire no twari kugerera hala Facebook yakwa MC John wa Githomo agora hau message ini tuko tukiraniria na nikuko gicokia ngatho na Ngai wa mwaro kurathima. Karibu sana tuko tukitora nae muthenya wa umuthi nawe ndugetikire gutukire ndikire guthina mbere gutushira na gutwandikira ndumiriri yaku reke njitikirie mugani witu akorwo agitugeithia atwire maritwa make atwire umite ku na makiria muno tukorwo tukimumenya. Karibu sana mugani witu tugeithie kamera-ini ino nigetha ukorwo gitwire maritwa maku nigetha tukorwo tugithina mbere. Thengiu muno. Hamarito makwa jitagwo Lois, nimite na Ikuru ku nikuo njiarirwo. Muturire Lois ti warito rimwe. Lois ni githungu. Acha. Jitagwo Lois wa Muhu. Oh, Lois wa Muhu. Lois wa Muhu wa Kaba. Wa Kaba. Okay. Na ndereirwo na Ikuru. Gacoro ni muciari witagwo Bilha wa Boy. Bilha wa Boy. Mena Philip wa Kaba. Okay. Acio ni aciari akwa. Uciarirwo na Ikuru? Njiarirwo na Ikuru hau Rangaranga. Aya. Ona Ikuru hau Rangaranga koguo we andu aria guciarirwo town. Ndi andu a town. Okay. Ku nikuo njiarirwo na ngarererwo o kuu. Lois ni aciarirwo na Ikuru Rangaranga. Lois ambiri muturire wake kwanjia. Nie guthoma thomire o kuu na Ikuru tondu ndathomire cukuru hau St Mary's Primary School. Na ngirikiria oro hau ngicoka ngithie cukuru wa secondary wa Riverside Secondary High School. Boarding ngithoma na ngirikiria cukuru o kuu. Mami witu ni karire muno atakugia mwana kwanza reke nyambiririe hau John. Riu we oftogitwo kana riu we utagitwo? Ni itagitwo. We utagitwo. Ni itagitwo. Riu nigetha riu riu mami ni karire muno tondu ekire uhiki wa kanitha. Na riria ekire uhiki wa kanitha ni karire more than 10 years. No riu ku ni kwirwo. Kuu ni kwirwo riu. Okay. Eni. Agikara more than 10 years agicoka akigea mwana. Riu ni nie. We koguo we mwana wa kirathimo. Riu ni ndi mwana wa kirathimo. Guikara miaka yo yothe nie ndenda kwaca nyumiririe mundu wi hau kwaca utare wagia mwana tondu kugia na witikio na kugia na gukiririria Ngai ni ekaga maundu manene. Riu ni uria mamu wanyu akumagiriria. Riu niguo anyumagiriria akanjira ati gukiririria na guikara na uthiu na guikara na uthingu no hote gutofora no hote guikara wega na no hote guikara na mithi no hote gutofora. Riu mamitu agikara miaka mingi miaka than 10 years tondu aikaraga Njoro. Riria aumire Njoro akirwo ni Ngai riria akauma Njoro niguo akaheo mwana.
nĩ arigagwo mũno ũrĩa angĩhota kuma Njoro oke Naikuru. Nĩ kĩrĩa tũmarigwo nĩ thĩna kana nĩ gũkorwo nĩ comfort zone? Nĩ arĩ na thĩna na rĩu nĩ erwo atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa akauma Njoro nĩguo akaheo mwana. Na rĩu we nĩ kwĩrwo erwo na nĩ ta kĩroto erirwo nĩ Ngai. Rĩrĩa gwakinyire handũ agĩteithio nĩ Ngai akiuma Njoro agĩũka Naikuru. O njĩra ĩrĩa yahũthĩkire. O njĩra ĩrĩa yahũthĩkire akiuma Njoro. O njĩra ĩrĩa yahũthĩkire akiuma Njoro agĩkora Naikuru. Na nĩ aikarire mũno tondũ aikarire nginya rĩu akiona ndangĩhota kũgĩa mwana. Haya aikara rĩu kwĩna mũthenya wakinyire akĩambia kũrwara. Arwara agĩthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra reke amũthime akĩrwo nĩ mũritũ. Mwathani arogocwo tondũ Ngai witũ akoragwo mwega mũno mũndũ na nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio wĩ hau ndenda kwacenyũmĩrĩrie mũtumia ũcio wĩ hau ũcio ũtarĩ na mwana. Nĩwona ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũheanaga ciana. Gũikara gwake mami witũ nĩ arũgamĩrĩra mohiki maingĩ mũno atarĩ na mwana. Akĩrũgamĩrĩra mohiki airĩtu makĩrutwo mũciĩ nĩwona nake magathĩ makaheo ciana nake arĩ o hau ndarĩ araheo mwana no nĩ gwokire na Ngai akĩmũteithia na akĩheo mwana na mwana nĩwe ũyũ. Rĩu mwana nĩwe ũyũ. Mwana nĩwe ũyũ. Mwana nĩ aciarwo. Mwana nĩ aciarwo. Netwo Royce wa Mũhu. Na nĩ ambia rũgendo rwake nĩ tũtarĩire nĩ wambĩrĩria rũgendo rwa cukuru nĩ wathoma primary na nĩ wathoma secondary. How was the life ukiwa shule? Sasa yote mwenye nimetoka shuleni sasa hinda rĩu ndauma cukuru hinda rĩu niho ndambĩrĩria utanauma rĩ mũtũrĩre wa cukuru uma atĩa we nĩ wakora rĩngĩ kwanyu kwĩna indo kana uma we ndũĩ kĩndũ kwaga rĩu wauga wĩ mwana wa kĩrathimo? Rĩu we haha secondary ngĩthoma rĩu we tondũ rĩu haha nĩ ndoka rĩu ndemenya rĩu niĩ niũ secondary mũtũrĩre wakwa ndwarĩ ndeke njuge niĩ ndinarerwo na mũtũrĩre wa thĩna tondũ mami witũ arĩ mũndũ ũngĩhota gwĩteithia yani ũngĩhota nĩ kũruta wĩra na ũte gwĩka maũndũ 1 2 3 ndaigua kũigweta mamu wanyu mũno. Baba witũ nĩ okire na agĩkua ndĩ harĩa ndĩ bũdindi nĩkĩo ũrona itararia mũno nĩ baby class nĩ okire agĩkua na rĩrĩa akuire tondũ ndathiaga ndĩ playgroup nĩho baba witũ akuĩrĩire. Nĩ mami witũ agĩcoka akĩhikio nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Wainaina Wanyuke. Ũcio nĩwe wokire rĩu magĩkarania tondũ rĩu nona rĩu ndarĩ mũnini rĩu mami witũ eciragia no aheo mwana nona rĩu no Ngai atuĩte kana no karĩkũ kana no kamwe na magĩkarania nginya theci marĩ o hamwe. Na we ndũrĩ brother kana sister? Niĩ ndikoragwo brother na sister. Ona itakĩũĩ ũguo? Thamaka ndikoragwo nderetwo oro ũguo ndĩ mwana wa ũmwe ngoragwo ndĩ ũguo tu mwana wa mũmwe. Mũthikĩrĩria nĩ tũthiĩte wega na tũrathiĩ wega twĩna Royce wa Mũhu na nĩ njũĩ rĩmwe Gĩkũyũ nĩ gĩthiaga ĩkamũritũhĩra kidogo koguo nĩ egũtukania nĩ njũĩ director wakwa nĩ egũtwĩtĩkĩria rĩmwe harĩa kiugo gĩoka gĩa Gĩthweri tũgagĩkĩra hau ũguo. No rĩu rĩ we wauga hĩndĩ ĩno uma primary rĩ kana secondary ndũnakora mũtũrĩre ũcio wa thĩna mũnene no nĩkĩ gĩatũmaga ũigue atĩrĩrĩ he ũndũ ũratũma njigue atĩrĩrĩ ndirĩ ta ciana iria ingĩ? Kĩrĩa gĩatũmaga njigue nĩ gũkorwo ndĩ loneliness nona tondũ ndĩ wika nona. Haya gĩthiĩ cukuru ngakora ndĩrathiĩ cukuru ndoka mũciĩ ngakora ndĩ wika nona ngakora niĩ ndĩ wika na niĩ ndĩ hau ndĩ wika no kwĩna my cousins arĩa mokaga na tũgaikara nao kũu mũciĩ nona. No mami witũ nĩ akorwo akĩgiginyana mũno na hau niho niĩ ndoka kũmenya atĩrĩrĩ atĩ mũtũrĩre no nginya upambane mũtũrĩre yani lazima upambane kwa maisha. Mimi maisha yangu imekuwa like yani nilikuwa mimi ni mtu mwenye nimeweza kujisimamisha kimaisha na wakati nilimaliza shule hapo ndipo nilianza maisha yangu. Asanti. Watwĩra nĩ warĩkia mũtũrĩre wa secondary. Warĩkia secondary how was the life? Nĩ waingĩra wambia rĩu kuona ũtũũro nĩ ũramenyerete kuma cukuru ũgakora mamu agakũhe gatheri kana agakũhe kĩrĩa agakũhe rĩu nĩ woka ground nĩ wakora mũtũrĩre wa gũikara rĩu ndauma cukuru nĩ ũgwĩciria gũcoka cukuru kana hau nĩho life yambĩrĩirie? Aca
Ndicire kwasa gucoka cukuru ndarikia cukuru tondu ndambire gwiciria uringi ona mbeca nona tondu ni ndonaga maikazi ni mararuta mawira uguo na makona mbeca koguo ni ndambire kwasa ngithie handu ngiandikwo wira wa M-Pesa hau Naikuru town ngiamba ngiruta wira ucio ngiuruta riu ndathia ngona mbeca iria ndona ngacicave hau niho ndokire ngicemania na mwanake ukuruta wira ucio ta hinda rigana atia ndarutire wira akueta mwaka umwe kuma uma cukuru nduma cukuru kuwe nduri handu wacemanirie na moritũ kana thina njeke njuge tutingiaga moritũ maria twacemanagia namo tondu ndaririkana kwina hindi mami witu ahingirwo nyumba na kwina macini aigite hau augite mundu wothe ati ndarikia cukuru no njike kothi ya gutuma nguo koguo macini yo mami witu ameigite hau in case ungirikia cukuru wende gwika kothi yo yothe no hote gwika kothi aigite macini hau na agikinyirirwo handu ati akiremo nginya kuriha nyumba iyo tukiingira mweri wa mbere mweri wa keri na thicio ni agent na namenyo ria agent makoragwo mari oru riu ria agent mokire makimwira sasa umeshindwa kulipa nyumba itabidi tuchukue kitu moja kwa hii nyumba magioka makioya machini yo ni yaturire mami witu muno na ni bado ona ni ndaiguire bado ndikwina kaurito karia keho tondu ndonire ni wira arutite akiga hau nigetha igoka gututithia kora ni nie kana maikazi aria maikaraga gwitu tondu tikara na maikazi tadaria tiriri toni uratuhe horo mwega muno wa mam mam niki gwikaga nigetha muhote gu survive kana ni wira uriku egurutaga endagia githeri haria Kipangawe ho niho endagiria githeri na ni endagia muno tondu ni oikaini kuu guothe kuu wireretwo na kwendia githeri kwendia githeri na wira wa thoko wira wa thoko ni kwendia indo ta itunguru nyanya indo ta icio waru cabbage ugakora ni araitirwo hau akaruta wira ta ucio na nigo adereire naguo we ni wathia kumuteithia kana hau riu we ni woi wira ucio kana ni ndoi tondu ndaumira cukuru nderagwo thie njikare hau ngamuteithia tondu ari na customer ingi muno riu ni ndathiaga hau ngamuteithia kuruta mawira 1 2 3 uguo nginya riu gugatuka tondu ari no hoteli bado mwena uyu ungi tondu ari na gibanda na hoteli riu mawira mari maingi riu ithu twathia gwikara haria gibanda ni tukamuteithia kwendia githeri riu ni wangira ni warikia cukuru ni wandikwo tauni ndandikwo tauni wira wa M-Pesa wira wa M-Pesa wira gutwarithia atia wira wa M-Pesa wari mwega no ndari na challenge nyingi muno tondu nona ndiamenyerete kuruta wira na ndamenyete guikaraga mucii nona tondu onokorwo ni wira ndarutaga mathaa manini na ti kuruta ni guthie guikara hau woe mbeca nona riu ni ndandikwo haria mundu ucio narenda ukinye on time nona ni arenda ufange wira wake yani wira wake wikare wi sawa nona riu undu ucio ni watumaga ngorwo yani ngakorwo ni uragia muno na gugikinya handu gikinya handu ngimwira ni ndirenda wira urege wira ni ngurega niki ni ngurega tondu riu we mawatho maria me hau ngiona ndikuhota tondu arenda kuingira ni uraingira tene muno na kuma nona kuma ni arenda ume utuku nona ndi muiritu na nona haria wakinya mucemamo augaga gucererwo muno ndukagire kuingira mucio yani thaigire gikinya uguo ogiro gukorwo wi nyumba nona tete tondu ni warekia cukuru ati we wambie kwiyatha nona takenya beguri we ni uri wahuru na mamwanyu muno niki kwina hindi ndahuritwo ni tondu wa murata ungi wetagwo Waithira na ni reke njira iritu nona horo wa rata ni mwega no ungiaga ugi ti mwega niki Waithira kae gukuremia ni anemetie tondu ndaumaga nona riu ndi wika mucii riu yambindaga nyume thie kwao ndaikaraga riu ndaumaga ngathi ngaikara nao kuu kwao nona na muthenya umwe kugikinya ngicemania na ka boyfriend kamwe bibi indi urona na ka boyfriend weta form K de form 2 hindi yo nona de ha form 2 hau niho mami okire akimenya haya
akĩambia kũnjĩra ndigane na mũrata ũcio, no ndathiaga kucemania na boyfriend ĩno yakwa nĩgetha rĩu ngetua atĩ ndathiĩ kwĩ mũrata wakwa no ndathiĩ kwao kwa boyfriend. No Waithera nĩ ahithagĩrĩra mũno, mami witũ oka akamwĩra gũkũ twamba gũthiĩ kũ nduka, no twathiaga tũgaikara nao kũu kwao, nĩwona rĩu boyfriend ĩyo ndonaga no ta ũrata, nĩwona. No mami witũ mũthenya ũmwe tũgĩcererwo ũtukũ tondũ twathiĩte na kũrĩa ng'ambo gũthiĩ kũgetha, ndĩ mathiaga kũgetha mbembe kwao, tũgĩthiĩ na ndierĩte mami witũ tũgĩcererwo tondũ ndarikana hĩndĩ ĩyo ndaingĩra nyũmba thaa 3. Hĩndĩ ĩyo mami tondũ ndamũkorire aumĩte wĩra akaruga nginya capa, rĩu nĩ gũikara maikarĩte hau mena baba manjetereire. Kĩnjũria uma kũ, nĩ akũnjĩtĩkia? Ndangĩnjĩtĩkia. Ngĩmwĩra tuma kũgetha mbembe, ndahũrirwo mbara nene nginya mami tu akĩnũma haha wona nĩ ndirikana mũthenya tondũ anomire akĩnjĩra niĩ ndaugire mũndũ ndakanathiĩ kũndũ atanjĩrĩte, nĩwona. Koguo ngĩmenya haya, ngĩona ũrata ũyũ nĩ mwega no nĩ ũrathiĩ handũ ũgatũma tũhĩtanie na mũciari wakwa. Haya rĩu ũrata ũgũtũma ũhũrwo ti mwega, no rĩu tũtanakinya ha kũhũrwo weka boyfriend nĩ gakina wĩ form 2. Haya no menya rĩrĩa gũcera na irĩtu ũguo mũndũ nĩ akoraga ũyũ ena mũrata wake, ũyũ ena mũrata, ũkona haya ona nĩ anga nĩ njagĩrĩirwo, nĩwona. Rĩu na mami witũ ndaramenya, nĩwona. Rĩu ye ũrĩa aramenya kairĩtu gake nĩ kega, nĩwona, na nĩ kuma auma athĩ kũ mũrata wake, na nĩ kamũmwe, koguo arĩ na ruo rũingĩ mũno, nĩwona. Rĩu nĩ ndathiaga kũu tugathiaga revision thaingĩ, tũgeka nĩ revision tũreka, nĩwona. Na ka boyfriend asa rĩu twĩna boyfriend na arata angĩ, nĩwona. Rĩu tondũ ũyũ arĩ na sisters na arĩ na brothers, nĩwona. Rĩu mwacemania kũu, nĩwona ũguo gũkenanĩrĩra, ũkona, nĩwona, mũgakora kwĩna ũndũ, nĩwona. Kwĩna ũndũ mwambia rĩu kũiguanĩra na mũndũ ũcio, nĩwona. No ũgĩkinya na tũgĩikara ũguo, na mami witũ nĩokire akĩmenya, akĩnjĩra ndakwenda ũhoro ũcio, na ngĩigua ngĩtigana. Rĩu haha ndarĩkia cukuru ĩtiho, rĩu twatigana mwanake ũcio, ĩtigo haha ndokire ndĩ form 4 ndarĩkia, rĩu ngĩingĩra rĩu Naikuru town wĩra. Nĩ wambia rĩu wĩra ũrathiĩ M-Pesa. Rĩu ndathiaga wĩra M-Pesa. Kwĩna kanitha wetagwo AG harĩa Kĩamunyeki. Yes. Tondũ nĩ ndathomaga sana Israeli, ngĩcemania na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Shiro. Shiro nĩo manyona au ndo wenye walinipeleka kanisa ya AG, sikuwa najua. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mena youth conference ya youth, nĩ ngoka ngĩthiĩ ngĩra mami witũ twĩna conference ya youth, akĩhe rũtha. Rĩu ĩyo yathiagwo Wednesday, Thursday, Friday na Saturday na Sunday, tumaga Sunday. Hau nĩho ndathire kanitha-inĩ. Na rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ ngĩcemania na mwanake wetagwo Nathani. Wathi conference na wona mwanake? Asa nĩ twaikaraga kanitha-inĩ rĩu ũcio. Rĩu twathoma wena kũrĩa wathiĩ kona mwanake? Aca, rĩu ndathiĩ conference tondũ nona Nathani tũkoretwo tũreranĩrwo nao kwa sababu mama yake ameishi kwetu, umeona. Tema alitoka ushago alikuja kwetu, unaona. Akahostiwa na mama yangu, akakaa huko hivyo mpaka akaweza kujisimamisha, akatoka. Unaona? Okay, kuria rĩu wathi kure kanitha rĩ wakora andũ ũĩ. Rĩu ndakora andũ njũĩ, unaona? Rĩu ndakora andũ arĩa njũĩ. Rĩu ngĩonaga gũkũ yuthi ya gũkũ nĩ njega. Nĩ changamufu. Rĩu ngĩambia gũthiaga AG. Ũgĩthama kanitha kũrĩa wathiaga? Rĩu ngĩthama kanitha ya mami witũ. Rĩu ngĩthiĩ gũkũ AG. Ndĩ kũu ngĩthoma kũu tondũ nona bado ndirĩ wĩra M-Pesa-inĩ. Rĩu nĩ ndigire tondũ rĩu nona kũu ũrĩa mũndũ rĩu gũkũ ground kũu ona time ya gũthi kanitha ya gũcera na arata ũguo. Rĩu ndĩ kũu AG twathoma mũno tondũ kanitha yarĩ njega biũ, na tondũ ngĩthiĩ ngĩcemania na mwanake wetagwo Nathani. Hau nĩho twambĩrĩirie mũtũrĩre wakwa na mũthuri wakwa. Rĩu tũkĩambia rĩu gũkorwo tũrĩ arata na ngĩhika. Horera hau nĩ menyana na mwagĩ arata
Guku ni kwa Kiheo TV murata wakwa we uratuthikiria uraturira kure guothe uri Kenya na kuraya na Kenya we uraturira mwana wa online we uraturira TV ni yaku we mucie twi haha na Lois na Royce ni wakeigua gikuyu kidogo ni mzaliwa wa taoni na nikioragwa ni arathi yake hutia githweri na ni kwenda tukorwo tugikiria oro hanini nigetha tukorwo tukiriha bill mwena uria ungi producer witu nake akorwo giturihithia bill nigetha at least twakorwo ni nawe ni urakikorwo ukikorwo ui hau mitambo-ini ya Kiheo TV. Gitagwo MC John wa Githomo, reke tuikirie turacokereria. Asante.